Mugwanja. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari SRC rĩu nĩ yanĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩrora werũ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ kũrĩha aruti a wĩra a thirikari marĩhi ma njoherera. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Lynn Mengich augĩte atĩ ũndũ ũyũ ũrongoreirio kũnyihanyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari. November, it is expected that the public service institutions will have submitted a list of all their allowances to SRC. And we have provided a standard template for submission of those allowances, so that's the end of November. The Commission will then go through a process to review each of those allowances and give an issue advisory, which will now set an advice on allowances going forward. That will be done by end of April next year. So those are the timelines in terms of implementation. If an institution then fails to submit the data, then it means that those allowances will cease to apply because they have not been properly advised. At this point in time, we don't have a figure in terms of what potential savings we are likely to have. That we will only be able to do that when implementation actually starts. Salary is 50,000 and house allowance is 10% of that, that's 5,000. So it means when you go to 60,000, 10% will be 6,000. We are saying no, your basic pay does not have to move or use the same fundamentals as the movement in the allowances that you're getting paid. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ithatũ cia ũiguano na bũrũri wa Barbados honge-inĩ ithatũ cia ũkui wa ndege ũndũ ũmwe na ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na wonjoria na wĩigithia. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo hingo ya icera rĩa President Mũgathe Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ ũcio na kũrĩa aratabanirie mĩario na Prime Minister wa gũkũ ũrĩa ũĩkaine ta Mia Amomotley mbere ya kũiguithanĩria ngirimiti ici na iria maugĩte atĩ nĩ ikũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũrũmwe wa mabũrũri maya merĩ. Mwaro wa Gunya harĩ na riboti ĩno. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Barbados nĩ rĩciarĩte maciaro thutha wa kũiguithanĩria ngirimiti ithatũ cia ũnyitanĩri gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũyũ honge-inĩ ithatũ cia ũkui wa ndege, ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na wonjoria na wĩigithia. President ũrĩa ũrĩ icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ ũyũ ararũgamĩrĩire wĩkĩri kĩrore wa ngirimiti ici hamwe na Prime Minister wa Barbados Mia Amomotley kũrĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũkũria wĩiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya marĩ merĩ. This is something that we hope that we shall succeed in the very near future, and we should make it that much easier for us to be able to visit each other, to work together, and to partner together. If we do not seize the moment as we are trying to do now, then we will forever be victims of a time and a power over which we have no control. The time being history and the power being others who have other interests that are not the same as ours. Oho nĩ mahinyĩrĩirie nĩ meharĩirie kũgacĩrithia wĩiguano wa andũ kwa andũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kuona nĩo makoragwo manyitĩte itemi inene harĩ ũkũria wa mabũrũri. Gũkũ magĩtanya ngirimiti ĩno nĩ kũhũthia ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na kũhotithia wonjoria kũigithia matarĩ na mĩhĩnga o yothe. And we have been engaging ourselves on how we can actually establish direct air and sea links between our two countries and our two continents. And this is one area where we are hoping to find great success. Success that will make it easier for the businessmen and women, for those seeking to re-engage with the African continent to be able to do so without having to wait for visas from third parties, seeking permission from third parties, but being able to do so directly on a bilateral basis. The absence of air transport and maritime transport directly between Africa and the Caribbean must be a historic omission
that we have a solemn and moral obligation to correct. Hĩndĩ icera rĩrĩ President Kenyatta nĩ aratugirwo na ngerenwa ya igũrũ mũno ĩrĩa ĩngĩheo mũndũ o wothe nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio. Arĩ kĩonereria kĩa ũnyitanĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka mabũrũri maya marĩ merĩ. I'm thanking the people of Barbados for this great honor that they have bestowed on me today. This is not just an honor for me as an individual, but really a great sign of the growing collaboration between Kenya and Barbados. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tukima Barbados tumurike riboti ĩngĩ na ikaria itũra rĩa Hamsa mwena wa Makadara kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nao nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makimenereria kũhamwo gwa kĩharo kĩa mathako ro ũndũ ũmwe na kũmamũrwo kwa wabici ĩmwe thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Martin Luther na ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Kũrerĩkana atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ mũgũnda ũyũ kũgeria kwĩgwatĩrwo kĩa hinya na rĩu ministry ya mĩgũnda ĩkĩũrio ĩke mĩtũkĩ na nĩguo kũheana taito ya mũgũnda ũyũ oro ũndũ ũmwe narua ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũhĩtana na tũrĩa nĩme. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ aikari a itũra rĩa Hamsa mwena wa Makadara makimenereria kũhahamwo kwa mũgũnda wa thukuru wa mũthingi wa Martin Luther ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũrerĩkana kwĩna igeria rĩa kwĩgwatĩra kĩharo gĩa thukuru ũyũ kũrĩa andũ matoĩkaine mamomorire wabici ĩmwe ya thukuru ũyũ na gũcoka gwĩthara. Tunalia sana kwa sababu sasa hapa tumesimama hatuna pahali pa kuanzia na pahali pa kumalizia. Kwa sababu sasa imefika watoto sasa tukilala siku ya leo madarasa tutapata imebomolewa. Kũringana na aikari aya rĩrĩ nĩ igeria rĩa gatandatũ rĩa kũgeria kwĩgwatĩra kĩharo gĩa thukuru ũyũ gũkĩrĩkana kwĩna andũ mageretie kwĩgwatĩra kĩa hinya na gũcoka kũgayania mũgũnda ũyũ wa eka 5 nĩguo mawenderie andũ. Kiwanja tulikuja hapa Jeriko tukiwa wadogo na ndio tulikuwa tukitumia kama vijana na saa hii hizo posti za volleyball hakuna. Akiaria ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Makadara George Aladwa nĩorĩtie ministry ya mĩgũnda gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũheana taito ya mũgũnda ũyũ nĩguo thukuru ũyũ ũhote gwaka rũthingo rwa kũũiriga. Number 1 kumwomba waziri wa education Mheshimiwa Magoha kama anaweza pea shule hii yetu title deed yake. Hiyo ndio kwanza tunataka tufanye. Apeane title deed ya shule ndio mwalimu akuwe safe na kiwanja kuwe secured. Waikari aya nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ waheo ũrangĩri wa kũigana nĩguo kũgirĩrĩria kĩharo gĩkĩ kũhahamwo nĩ tũrĩa nĩme. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kuma hau tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC nĩ ĩkĩrĩire nganja ũhotekeku wayo wa kwandĩkithia aikia a kura erũ 33,000 kuma mwena wa Naivasha nĩ ũndũ wa kwaga aruti a wĩra aiganu. Abithaa mũnene wa ABC mwena ũyũ ũrĩa wĩkaine ta David Bui akiuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩkĩo kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na aikia a kura 145,000. Gĩtawa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Thikũ inya tu thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC kwambĩka mũbango wa kwandĩkithia aikia a kura erũ 6,000,000 thĩinĩ wa thikũ 30, ihĩngĩca cia kũhotomia kĩoneki gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Kaunti-inĩ ya Nakuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, abithaa mũnene wa ABC David Bui nĩ ekĩrĩire nganja ũhotekeku wao wa kwandĩkithia aikia a kura erũ 33,000. Siwezi kusema kwamba wanatosha kwa sababu haya makarani tumesema ni karani wawili kwa kila BVR kit na kwa kila ward tumepewa BVR kit 3. Ukiangalia hata wewe mwenyewe ukilinganisha na ile tulikuwa tunaita mass voter registration ambapo kulikuwa na BVR kit kwa kila kituo, sasa hawa ni wachache sana. Bui ongereire kuga wagi wa aruti wĩra a kũigana mwena ũyũ nĩ ũhotometie itanya rĩao rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ 317 oro mũthenya. Jana matokeo yako mazuri sana, waliojitokeza kusajiliwa kama wapiga kura wapya walikuwa ni wachache mno. Tulipata watu 120. Kĩgiĩ ũcenjia wa kura kuma gĩcigo kĩmwe nginyagia kĩngĩ, Bui oigĩte nĩ marahũra ndurumeni ũndũ ũyũ gũtigĩrĩra ateti matirathamia andũ marongoreirie gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kumekuwa na shinikizo nyingi sana kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba
wanataka kuhamisha watu sijui kutoka wapi mpaka wapi, na kwa wale makarani wetu kule chini huenda wasiwe na ule uwezo wa kuweza kudhibiti misukumo kama hii. Lakini mimi nikiwa hapa nitaweza kujua kwamba hawa ni watu harisi wanataka kuhama. Kũngĩ kuo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yakorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao makĩria nĩguo mongerere mũingĩ wa bũrũri ihinda rĩiganu rĩa kuoya kura. Thirikari ona IEBC ĩkĩregistaga andũ ona no magerie mũno release ibandĩ iria pending as quickly as possible nĩguo andũ othe matikaimwo mweke wa kwĩyandĩkithia ta ahũri a kura. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa mũingĩ kuma mwena wa Kangema Mũrang'a Mũkuha wa Mwangi ũrĩa ugĩte nĩ ihinda mũingĩ wa Mount Kenya wĩyumĩrie na njĩra nene nĩguo ũgakorwo na uge mũnene harĩ gũcagũra thirikari njerũ mwaka tũrorete. Mount Kenya ĩra target voters 10 million. Ũguo nĩ kuga atĩ twĩna block ya Mount Kenya ya milioni 10 nĩ atĩ ũndũ tũtangĩka okorwo negotiation tables twathiĩ na arĩa angĩ marenda kuhoya votes citũ nĩ tũkũhota kũnegotiate maũndũ megega na percentages citũ na numbers citũ ũrĩa cihana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. O rĩrĩ nao arutwo merĩgĩrĩirwo gũgacokereria thukuru kiumia twerekeire, aciari rĩu nĩ megũkorwo na ihinda iritũ mũno makĩria arĩmi a macani. Amu mwaka ũyũ matigũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega ma bonathi ya macani mũgarũ na ũrĩa maratanyĩte. Kũringana na arũgamĩrĩria a matinga ma macani kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwaka ũyũ mabengi maya ningĩ kũrega gũkombera arĩmi mbeca na nĩ kumana na mathirĩ. Ici ũguo ndĩrenda tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩaria akĩaranĩria na arũgamĩrĩria nene a matinga macani. Wainaina, mĩaraho ya ũmũthĩ geithĩka wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, twĩre kĩrĩro kĩa arĩmi na ũhoro wĩgiĩ biacara ya ũrĩmi wa macani. Thangi muno kuria wa gicimu no tugwaiko gigitarĩria ni ati muthenya wa umuthi turakirunga ciĩgie urimi wa macani kuria riu mwaka ucio uragithire kana mweri uyu tukiri wa 10 niguo arimi gwikorwo magikiamukira bonathi ya macani na ringi maundu matigwikorwo makiri mega kuri uria arimi maraikoretwo magigitanya no itugwikorwo twikeranĩria na umwe wa arũgamĩrĩri itinga ria mununga higo gitwira mathabu magwikorwo magigikara atia na mwihoko kuria aciari magwikorwo magigicokia arutwo kiumia gigiukite kuona ati gukina maroni maria maingi makiri mabengi na gwikorwo ringi magikirika kuma na bonathi ya mwaka uyu na agitwire hihi thoko igikoretwo giikarite ta kuria mwena wa Mombatha kuona ati ni magikuru magikirehe mawatho meru na gwikorwo magikirehe thogora uria macani marikiguragwo. Mwana Nash gwendo kwiririo ro haha na hihi ugitutariria hihi thoko kwa hinda riri mwena wa Mombatha ikarite ta ringi kwina mwihoko kuria arimi ya macani. Thank you bwana Kiarie. Thoko kuma twekira reforms twekira minimum price Mombatha ikarite wega muno ithiete na mbere macani tutirire 264 marugamite $3 na nuthu ta maitu ma mununga ni 325 oguo twina mwihoko na ni rira murimi wa macani uri ukuite ngoro tondu wa bonus ino ya mwaka muthiru ino mukuhe mweri wa 10 oguo rokire ri nini umenye maundu ni megucenjia na megucenjia tondu mieri 3 riu ya mwaka uyu mweru uria twigite-ini ira tuhetwo reforms macani manyu matire marendio reithi gukira $1 iria cia fixiro Mombatha na riu gwitu tutire turendia reithi gukira $3 uguo ni kuga atiriri mwaka ugithira uyu bonathi ya mwaka mukuri mukaheo mbeca nje gukira cia mwaka uyu reke tutiga kuona maita Amerika na matatu no ugika mathabu maku ni ukuona atiriri twendetie macani $3 ri ni gugakorwo na mbeca njiganu niguo uguo reke he bengi mwihoko tondu njwe ciari magacokia ciana next week na ciari ya macani magiraga ceki yao ya cukuru sako bengi na riu ne mathiete makaimwo ceki reke njire mundu wa bengi atiriri gia na mwihoko uturite utungatetwo ni arimi aya matungateri itariri ona ere ya muthia ukimanyaga ati macani mwaka muku no makagea bei reke ciana cia arimi ya macani itikage guthoma tondu twina reforms na minister Munya CS ni atunyitireire na thirikari karugama na ithwe koguo hatiri undu gucenjia macani macoke thi ringi. Hii nacio tukirikiriria na ihenya gwero twire hii ringi onako no estimation ringi gugituhe tuguko tukirinjira ha hari bonathi ino ringi guikorwo ikihanwo mweri-ini tuguko tukirinjira mbeca cigana uguo na ringi ni mathire maingi hite kuria bengi-ini nikio aciari matagukorwo magikiheo mbeca. Reke njuge
tũngĩtara na average twendete macani $3 nĩ kuga gũtirĩ factory ĩrĩa ĩkinyĩtie $3 na ingĩ nĩ ĩgũthiĩ kinyie $3.5 ingĩ ĩgũkinya $4. Average ya mwaka ĩgĩgoka $25 nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo ciringi 75 irĩ bonus ingĩrutwo maita marĩa tũrutaga mũndũ ũcio nĩ agatigwo na mbeca makĩria ya ciringi 50. Ũguo tũratanya atĩ mbeca citũ kuma next year igakorwo ciumĩte 50 nginya 70 kũringana na performance ya factory tondũ tũtiganaga na grade na thoko Mombatha icio thĩ irũgamaga na factory kwa factory. Rĩu bengi ũrĩa irekĩte nĩ atĩ mĩaka ĩrĩ nĩgetha twĩtie reforms rĩ mbeca cia macani irathiĩte harũrũkĩte thogora ũkagwa macani makaga kũramatwo nĩ aramatiega. Ũguo bengi ciahena mathirĩ itihotaga kũrikava na matihotaga gũtaha mbeca ciao. Rĩu mĩaka ĩrĩ nĩ maremetwo nĩ kũhingia kũrĩa mathirĩ marĩa marakombete makaga wĩigĩrĩrĩki na makaga gwĩtĩkia arĩmi. No rĩu ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ ĩtĩkiai mũrĩmi tondũ reforms nĩ irokĩrĩtĩithie mũrĩmi na mbeca cia macani nĩ igũka. Reke mũrĩmi ũcio ayo ceki yake twĩna mwĩhoko atĩ ndekũmunya macani na mwaka mũku Ngai arũgamĩte na ithuĩ mbeca igakorwo irĩ njega. Thengio muno ucio tukiranagia nake ni murugamiri wa itinga ria macani guku mwena wa Mundungani kaunti-ini ya Kirinyaga yagitutharia uria maundu magĩkorwo magiikarite bona thieria arimi gũkorwo magikiamukira mweri wa 10 ndegũkorwo agikiagirira muno kuona ati ndegũkorwo agikinya kiwango kana gikiro kiria maraki arimi maragikoretwo magigitanyite no hi mwaka ukite maundu nĩ magũkorwo magikiagirira na murimi agĩkorwo agikenera kiria agĩkorwo agikiamukira kuma na mawatho maria meru makirehetwo sector-ini ino ya urimi wa macani. Reke gucokerie mwaro mwena wa studio kuria wa gicimo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni njitagwo Wainaina wa Kierie. Agio morio akiarie kuma kuria Kirinyaga kuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu. Gikundi kimwe kia mwena wa Gatundu kuria kaunti-ini ya Kiambu riu nakio ni kiambikite mihango ya gukorwo gigikuria taranda citiganite gatagati-ini ka arutwo mwena ucio. Undu uyu ringi ni urakorirwo kiambiriria na ni urakorirwo githie na mbere thukuru-ini wa Gitare gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro tore wa Mbui wa Njuguna nake aratutamburukiria. Guku ni thukuru-ini wa Gitare mwena wa Gatundu ya muhuro kuria arutwo maronania taranda itiganite iria mari nacio kuma ciana nini kinyagia andu agima monanitie iheo kana taranda ciao na njira itiganite ta guthaka mithako ya ngerekano guthekania undu umwe na ingi nyingi. Kuringana na uguo tuona andu mena taranda ni tukumakinyukithia ikinya riu ringi tukimateithĩrĩria uria tukuhota guthomithia yuthi acio angi uria mangihota kweheranirwo na unyui wa njohi ndawa cia kurevia ona gwiciria kuraga mundu ucio ungi. Ni mundu ndagaconoke kiria giothe akoragwo akigua kwenda gwika ni umire anyitirirwo ni aria angi na ndakeire. Kuringana na Rea Muthoni uria niwe mutongoria wa kambuni ya Emac Production, undu uyu ni utumite andu aingi ethi makorwo na mweke wa gukuria iheo ciao na makahota kwirugamirira miturire-ini. Platform ya twaheo twita yuthi ya ko expose taranda citu na kuhota gutukuria. Muthoni augite guka kwa nenda cia kiriu ni guteithiririe gwethera taranda thoko cia naihenya. Hataki kufanya kazi uko na mikono yako, kaeni chini. Nake munini wa gavana wa Kiambu Joyce Ngugi ni ayukitie ndeto ino akiuga ni njira imwe ya guthomithia muingi maundu ngurani. Kana ndumiriri iria turende kinyire muno ni ati uhoro wa unyui wa njohi wa mirimu ya meciria na uhoro wa guikara uguo aido ti undu mwega uria twenda yuthi aitu mamenye na nigetha tucenjie miturire yao tumarute na kuria maikarite metereire wira ugoka mone ona ungikorwo wina kaundu tu waragia ga guthekia andu wigikorwo wina kaundu tu ukunyitana na uria ungi mugathondekaga kurufu mugeka kibindi. Ihinda-ini riu akigathiriria thirikari ni kurehe mubango mweru wa githomo gia CBC akiuga ni ukuhotithia arutwo gukuria iheo ciao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Mbeũ njĩthĩ nao nĩ moretio kũiyũkia mĩeke na tabarĩra citiganĩte cia thirikari na iria irakuruhanio na mbeũ njĩthĩ muoroto-inĩ mũnene wa kũmahũra njeki mĩtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria gũkũũrana taranda ngũrani iria marĩ nacio. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ County Commissioner wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa wĩkaine ta Erastus Bui, akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ a bata kuona nĩ manyitaga itemi rĩnene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri. Oho Bui nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra harĩ maũndũ ma ũthundũri wa maũndũ matiganĩte marĩa mangĩmateithia na mangĩteithia bũrũri kuona marĩ na ũhoti mũiganu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa World Talent Federation Professor Humphrey Obora nake nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ kuona nĩguo mwerekero ũrĩa thĩ yothe ĩthiĩte na mbere ĩkĩoyaga. Washing hands because of corona, because it's the in thing. Mobile phones and very two young girls who have now expanded, though actually. When I started that profession, that you send your students to come do internship. Two young girls who have now expanded, though actually finance. I'm calling upon the youth. They are the drivers of this economy. They are the backbone of this country. Take advantage of what you can do best and grow yourself. And in the process of growing yourself, you will grow this economy. Our current education system that we are trying to change is geared towards taking a child to school so that they graduate to become employees of somebody. Nobody is thinking about employment creation from the private sector. Delay that burden cannot be borne by a shrinking economy. It can't be borne wholly by the government. One of the things that we want to do is to make sure when you want to pick up this loan, would it not be right for you just to have a check? In this project that I want to do, is it innately connected with me? Are the team members that I want to work with innately connected? Whereas the government has given you some funding, can you do a good job that will attract the international audience so that you have further funding from the international audience? Can your work be to an extent that it can match the international audience? Tukima kuria kaunti-inĩ ya Naikuru tuthie kuria kaunti-inĩ ya Embu. Mihango ya kuheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũthenya wa Jumatatũ na ũũ nĩ thutha wa aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ kuga atĩ nĩ makagoma thutha wa thirikari ya kaunti ya Embu kwaga kũmarĩha imwe cia mbeca iria matinagio, na marauga atĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩrega kũmarĩha mbeca icio ona thengia wa igoti gwathana makorwo makĩrĩhwo. Tũnyitanĩre thaa ici ũguo na mwandĩki witũ Dennis Fundi ũrĩa ũkoragwo wambĩte hema kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na Fundi, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩtarĩ marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ciao kaunti ya Embu na angĩkorwo arigitani nĩ makuiga mĩro yao thĩ toguo matuĩkĩte akwiranĩra kabindari gaka nĩguo angĩgwatanĩra na mwene gĩtwa kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Ngwase nĩguo atwĩra na njĩra ndikĩrũ nĩ maũndũ marĩkũ mwe maratũma matuĩke akũgoma meta mandagĩtarĩ kaunti-inĩ. Okay, thank you. Betagwa Joseph Ngwase, mwene gĩtĩ wa kĩama kĩa nurses thĩinĩ wa Kenya, na nĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa Embu County. Nĩ ũma nĩ tũbecanĩte mũkana wa kũthiĩ on strike kuma Monday, na maũndũ marĩa matumĩte tũbecana mũkana ũyũ nĩ gũkorwo tũtikoretwo tũkĩrĩhĩrwo KRA, kuma 2017 tũtikoretwo tũkĩrĩhĩrwo loans for kavinda karasa na nginya ũmũthĩ aruti a wĩra etũ matingĩhota nginya kwosa advance ya ngiri ona ngiri 10 kana ngiri kĩbao. Nĩ tũkoretwo tũkĩtinua mbeca cia NHF na deductions iria cingĩ ta insurances, lakini igakorwo iterakinya kũrĩa ibatie gũkorwo ikĩvirwo nĩ county. Thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno yetũ twĩnayo hapa ya Embu level 5 nĩ kĩmako kĩnene mũno tondũ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ wĩra ũrĩa nĩ wĩra ũtarĩ mwega tondũ arwaru gũtĩna ndawa, gũtĩna commodities iria ibatie gũkorwo ikĩfacilitate thibitarĩ gũkorwo ĩkĩrani wega. Koguo services iria tũrava arwaru kana tũrava mwĩingĩ wa Embu County
te services iria ibatie na nikio gitumi twauga taruti awira nitukorete tukicaria na tukenda kwaraniria na county lakini makakorwo magitubura chenga makakorwo matakwenda kwaraniria natue twauga ni kana maundu mama meke ati mavote kuthondekwa wega mavote kusuvwa wega no nginya twambe tudaona watus ni kana ona nginya tutethia mwingi thini wa Embu County. Thank you ni kongeraniria na murugitani mwatwire mwathite gotiri itũria gotiri atwire atia iguru ria mateta mamenyi ni twathiite gotiri na andu acia union ni maranirie na andu a thirikari ya Embu na makiuga ni makuvingia maundu mau lakini twarikia gweterera guti undu twacokire kuona tutie twagite gikaro kingi nginya thaino twaigua twanoga tona ruka tukore tukiaraniria nao ringi nipo tukorete twina tumathina twingi bado tondu waroria andu aria marakoma thibitari Embu ni marakora magitura nginya irio cia kuria thibitari magakora akorwo ni ta cai maranyua majani turungi na rĩu maũndũ ta mau ni turaremwo tondu rĩu tukithondeka arwaru matina irio cia kuria koguo ni turauria thirikari ivote makiro ya Embu irorio boro cio tondu kwina mathina wathie kuroria mwena wa laboratory kwina thina tondu ithimi nyingi tukorete ikithimwo kuria kuku tauni tugatumana tondu rĩu kwina thina tondu gutina ithimi icio ni turauria surprise thini wa county mavote kuroria undu ucio tondu ungerega kurorua turakora tuyaba tuyarigiti na gutiwe turavota kuruta mwagiriru wega muno angikorwo akivonia kiana venya tikitugia gucerua ni thirikari ya county Embu makuru makiraniria na ruvonge ruru rwa rigitani guku bururi mwingi wa Embu kuma kimya yukite ni gukuru Kenya marika kuma county ya Embu Bete Dennis Fundi iracokia mwaro kwewe ishumu Egio fundi kuma kure kaunti-ini ya Embu tugicoka guku mucii wa Nairobi ni ati atongoria ngwataniro ya One Kenya Alliance kana OKA ni macemanitie na onjoria mega tukuma gitero-ini kia Mount Kenya na niguo guthikiriria mubango wa OKA wigie gicigo giki mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite mucemanio uyu ukite thiko nini tu thutha wa mucemanio ungi uria watabanirio gatagati ka onjoria na ateti a Mount Kenya na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kiumia githiru thaici uguo ndirenda tunyitanire Kimani wa Ngũnjiri uri thiini wa mucemanio ucio tumenyithie ni mariku marathie na mbere Kimani angikorwo ni urajigua geithikana na ihenya muno tumenyithie uria kuhana Turaithana na Kimani wa Ngũnjiri thiini wa mucemanio wa OKA ni maugite ni megucemania na ahoria biacara rondo mwe na atongoria kuma Mount Kenya nderero ntwanyita Kimani wa Ngũnjiri Kimani angikorwo ni urajigua na neo wega ukorwo gitwerethera uhoro wigie atongoria ahori biacara a Mount Kenya mucemanio wao na OKA wa mbere macemanitie na Raila Odinga riu maracemania na atongoria a OKA nitugukorwo tukimenya hihi nao OKA marauga atia uhoro wigie gicigo giki kia Mount Kenya haya Kimani wa Ngũnjiri angikorwo ni urajigua twire ni mariku marathie na mbere Aya Kimani wa Ngũnjiri tutiranyitana wega thiini wa gikaro kiu kia OKA ni twanyitana Kimani thie na mbere Kimani wa Ngũnjiri thie na mbere ngatho muno kuria wa gicimo na ngake nĩ ngatho mũno kuria wa gĩcimo na ũratomũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thĩinĩ wa mũkawa wa Safari Park na gũkũ tũrarũmanĩra na ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio nĩ gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation hamwe na atongoria a ngwatanĩro ya OKA na itanya rinene muno ria mucemanio wa muthenya wa muthe mundu gwitwo gicimo ni uhoro wigie kwaririria ni maundu mariku ngwataniro ino ya OKA ngikorwo ikihingiria hihi gitaro kia Mount Kenya angikorwo ni makayukia wathani thiini wa githurano kinene kia mwaka ukite no kwa ihinda riri na njira nguhĩ njĩtĩkĩria gĩcimo ngoro ngĩnyitana na ũmwe wa atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ nĩguo atucorere mbica na njira nguhĩ ya nĩ atĩa hihi matanya mahana na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe hihi matanya mahana atĩ na no ũgwete rĩtwa rĩaku. Rĩtwa nĩ Julia Nyoka Buacage kuma kaunti ya Murang'a gĩcunjĩ kĩa ũmbunge ya Kangema na matanya ma ũmũthĩ gũtirĩ na maũndũ maingĩ
turenda guthikiriria atongoria aria marenda the executive position in this country. Koguo gutire na maundu maingi ni guthikiriria atongoria acio tuigue their agenda na niguo tuhote gucurania kana ukorwo tukimenya uria tuguthie as the mountain. Koguo umuthi no guthikiriria gutire na maundu maingi. Na thutha wa mucemanio hihi no tutanye kuna atongoria angi hihi magwikinya? Ona atongoria aingi ni njui me njira-ini magiuka tondu ukiuma na jam na ki no ni ndiramenya atongoria aingi ni maguka ona amwe mari oro guku. Koguo ni ndiramenya all leaders from different camps ni magukorwo mari guku guthikiriria agenda tondu ihinda ni ikinyu in our country tukorwo tugithikiriria aria angi na niguo tuhote to make the right decision. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno gĩcimo toguo wakorwo ũkĩigua atĩ muoroto munene nĩ guthikĩrĩria na ithuĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka tũkĩrũmanĩra na mũcemanio ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio na ngũmenyithia atĩ mũcemanio ũyũ ũrũmĩrĩire ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio kiumia gĩthiru na kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwe warĩ mũcemanio-inĩ hamwe na atongoria a gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation na maũndũ matiganĩte no makĩyumĩririe rĩu koguo no kũrũmĩrĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩthondeka riboti thĩinĩ wa mathaa macio mangĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra. Thengio Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũgũtũmenyithia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ riboti ĩyo na njĩra ndaya. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Rĩu cokereria mĩhang'o-inĩ yaku ya oro mũthenya na ũrĩme gũkumia no angĩkorwo ũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Gĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Wigurire ini value